matarĩ na hinya wa gwĩtetera, na Maritha Wambui akoretwo agĩtungata ciana ici kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 13. Agathwa Irimũ no wĩna riboti ĩrĩa ngũgũtiga nayo nĩ njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Sharon Mwarĩ wa Gĩcũhĩ. Gĩa na ũtukũ mwega na wĩrori mwega. Wonekaga tarĩ o wĩra tu, no kũrĩ aingĩ ũkoretwo ũrĩ wĩra wa kwĩrutĩra. Martha Wambui wa Njaũ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo merutĩire gũtungatĩra ciana cia ngoriai iria irĩ na mawathe mwanya mwanya, hamwe na iria ikoragwo itiganĩirio. Martha atiganĩirie wĩra ũrĩa athomeire na akĩingĩrania na kwambĩrĩria mũciĩ wa gũtungatĩra ciana ici. Amarĩtwo njĩtagwo Maritha Wambui wa Njaũ, na nĩ mwanzilishi wa Ũtugi Angels. Niĩ ndĩ mũtumia wa mũthuri wĩtwo wa Njaũ, nĩ mwarimũ cukuru wĩtagwo Regoti Secondary, na ndĩ nyina wa ciana 3 na ndĩ cũcũ wa ciana 2, na ngakorwo ndathimĩtwo na ciana ingĩ nyingĩ nĩ Ngai, ciana iria cikoragwo na mawathe. Na ikaraga itũra rĩrĩ rĩa Ndeia, itũra rĩa Makutano. Mbere rarĩ Limuru sub county, no rĩu this is the latest sub county ya Kiambu county. Wĩra wakwa niĩ ndaciarĩirwo Baringo county, no ndĩ Mũgĩkũyũ, ngaciarĩrwo in the land ya Kalenjins, na ngĩgĩkũra ndĩrĩ mwana mwega, na ndaciarĩirwo thĩinĩ wa family ndĩ mwana wa 9 harĩ ciana 10. Na no ndakũrire ndĩ mũnini ũguo nĩ ndalucire maitũ, na koguo no ngĩgereire challenges tũrĩa tũkanagia na mũndũ gũkorwo alucĩte nyina, no Ngai nĩ andurĩire njĩra nyingĩ mũno. Nĩ ndacokire ngiuma gũthomera na kũu Elda Maravi, ngĩthiĩ Embu Town, cukuru wĩ hau Embu Town wĩtagwo Embu Urban Primary School, na ngĩcoka transition to Kenny Girls. Nĩ thiĩte thukuru nyingĩ ta Kenya Technical Teachers, Kenya Institute of Management, University of Nairobi, na Isiolo St Mary's, na nĩngenagĩra ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa o kũrĩa o knowledge o knowledge o kĩrĩa ndangĩinire o cukuru nĩ kĩhũthĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngerera ciana disabilities. Martha akoretwo agĩtungatĩra ciana ici mũciĩ-inĩ wa Ũtugi Angels Community Center kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 13, na nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie ũtungata-inĩ ũyũ. Wĩra wa disability nĩ ingiuga purely it's a call of God. Ũhoro ũcio nĩ wathumbũraga mũno, no niĩ ndiagĩcirĩtie tondũ ndikuga ndirĩ na mwana kana mũndũ ũyũ nguhĩrĩirie wĩna wathe, no mũgambo ũcio ndingĩhotire kũwĩhitha. Ndwarĩ mũhũthũ nani harĩ niĩ. Nĩ njũĩ for thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndoĩ nĩ ndakuaga mĩrigo ĩyo mũno, no ndiagĩciragia atĩ no gũgĩkinya atĩ nginya ngorwo nĩ niĩ ndĩra rescue ciana iria maybe ciĩna maũritũ maragerera nĩ ũndũ wa gũkorwo mena wa mawathe. Ta rĩngĩ nĩ magaga care, wĩra wa ũhoro wa care, rĩngĩ nĩ makoragwo me rejected, angĩ nĩ mateagwo, nĩ makoragwo na kĩrĩa na abandonment, angĩ nĩ morĩte nĩ ũndũ rĩngĩ matiremenya, na maũndũ macio mothe ciana icio cigeragĩra ti kwenda kwao nĩ gwĩkora, na koguo ũndũ ũcio nĩ wangiaga mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngarigwo rĩu aya maracafa na gũtirĩ mũndũ mehĩirie, na ona matiũĩ nĩkĩ kĩratũma mathumbũke. No ndiakirĩte ngeciria ũndũ ũcio no ndĩũkue nyingĩ no ũritũ wa gũkorwo atĩ ngĩmahingũrĩra nginya gwakwa moke maikare, na koguo ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ, no nĩ wakinyanĩire na he kĩrĩko kĩrĩa twarĩkanĩire na Ngai na nĩ ahingagĩria. Ndambĩrĩirie rĩu ingiuga ndambĩrĩirie ũguo no kĩũndũ gĩgagũtindĩka ũgakora nĩ ũrathiĩ gũtuĩka a problem solver, kumbe thĩna ũcio nĩ warĩ mũnene thĩinĩ wa matũra. Kiũndũ kĩu nĩ kĩarĩ kĩnene, na hĩndĩ ĩrĩa andũ mambire makĩmenyaga biũ nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra ũcio, ũgakora na mathĩna macio nĩ maradirectwo mũno mwena ũrĩa ũngoniĩ. No ndingiuga atĩ he mũbango atĩ mwega nĩ ndabangĩte, aca nĩ ndateithagia ũrĩa ingĩhota, no ndagĩcokire kũmenya nĩ kũrĩ procedure ya gũteithia.
na ngĩkĩingĩra mũbango-inĩ ũcio. Actually ũhoro wa gũteithia andũ mena disability no njuge nĩ ndĩũrutĩte mĩaka mĩingĩ mũno, no rĩu from the point of registration 2013 tikuga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩa yatuĩkire officially ũngiuga atĩ wĩna document cironania ũguo, no mũtũrĩre wakwa wothe nĩ ngĩteire andũ acio mũno. No ndiagĩcirĩtie atĩ nĩ niĩ ngakorwo ngĩma rescue, atĩ nĩ niĩ ngakorwo ngĩthikĩrĩria mathĩna marĩa maritũ mũno mao, kũrũĩrĩra andũ ta acio nĩgetha makorwo atĩ nĩ maragerera kwĩna ma hospital bills, ũmenye nĩ a lot of work, kwĩna ma hospital bills, kwĩna kĩrĩa needs nditũ cia nutrition, kwĩna needs nditũ cia care, na niĩ ndĩrĩ mũndũ na ndingĩkiuga atĩ ndĩna indo, koguo nĩ tiga mũgambo ndathĩkagĩra ũrĩa Ngai anjathaga. Ndingiuga atĩ nĩ ndarĩ na gĩtũmi kĩngĩ kĩnene atĩ gĩa kuga atĩ rĩu ndĩna indo no hote andũ aya. Na tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ moritũ maguo, Martha augĩte ona thengia wa gũkorwo akĩnyitwo moko nĩ mũthuri wake nĩ atarĩirie moritũ marĩa akoretwo akĩgerera. Njuge ti hahũthũ andũ kuona from your professional as a professional ũgĩthiĩ kũruta maybe mawĩra mangĩ matetanĩtio na ũndũ wĩna ũritũ, nĩ kuonekaga hihi ta ingĩkorwo ngũrũkĩte, kana nĩ kwarĩ na a lot of stigma na stories from maũndũ maingĩ, na mũndũ nĩ arucaga arata tondũ mararigwo kaĩ wagũrũkire na kana ũreigĩrĩra mĩrigo nĩgetha ũmathumbũrage, no nĩ mĩbango ya Ngai ĩtiganĩte mũno. Nake Ngai irĩko ciake nĩ ahingagia, na koguo ndetĩkĩrire mũndũ wothe ũtarĩinde picha Ngai ndangĩkũhũthĩra atagwĩkĩra wendo wothe. Nĩ ngenaga mũno nĩ kũmenya atĩ Ngai hamwe nani, ũcio tu noguo confidence ĩrĩa ngoragwo nayo. Na njuge strength ĩngĩ nĩ ya gũkorwo mũthuri wakwa nĩ anyitire na positively, tondũ ũcio hihi nĩwe maybe ũngĩarĩ thĩna mũnene, no gũkĩrĩ challenges tondũ he andũ acio magĩkũĩ, hihi he andũ aitũ makĩ-embrace, hakĩrĩ o andũ aitũ makĩndorire na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega, hakĩrĩ o maũndũ marĩa ngereire maritũ nginya igenyo nyingĩ thĩinĩ wa community, makarigwo mũndũ ũyũ na ndakĩrĩ na thĩna ũcio mũnene nĩkĩ areigĩrĩra mĩrigo ta ĩno, kayagũrũkire kana nĩ karĩ magongona ararute maũndũ maingĩ, no nĩ harĩ na mũgambo ũrĩa wa Ngai ũrĩa tweranire. Ngai aniheire confidence na nĩ atũrĩte ahingĩirie, na koguo every other voice does not matter. Mĩgambo ĩno ĩngĩ yothe yũkaga na maũndũ marĩa matiganĩte, tondũ ũteithio ũrĩa Ngai endete mũtũrĩre wakwa ngaciarwo nĩgetha ũkinyanĩre nĩ ũkinyanagĩra, na nĩ ũhotithagia tini, tondũ niĩ ndikĩrĩ atĩ na indo icio nyingĩ ingĩakiugire atĩ nĩ ndarĩ na indo nyingĩ cia gũtũma atĩ rĩu he andũ ona ni mwenyewe ti atĩ nĩ ndĩ sawa ũguo mũno, no Ngai njĩra ciake ahũthagĩra, kana nĩ gũtrustĩrwo maũndũ, kana nĩ gũkũhingũrĩra njĩra, tondũ ciana nginya ciana koma thibitarĩ wakoraga nĩ ũrathiĩ kũringa bill ya million, na ici ti ciana ciaku, tondũ atĩ nĩ kumĩra wĩyari ũmenye nĩ kũrĩ na stigma ĩrĩa akĩoya ciana icio nĩ ndoĩ ũrĩa agwĩka atĩa agũcitungata. Ona kũrĩ oro ũguo, mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra gũtungatĩra ciana ici, Martha arĩ na mawega ngĩgana ũrĩa makĩria tuĩkĩte mũciari na mũreri wa ciana ici, nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciona wendo wa mũciari, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte agĩe na mayũ ma kũrũmia ũtungata ũyũ. Nĩ kuona mũndũ akiuma ahanagwo na agacoka agakorwo aumĩte thĩinĩ wa situation ya agakorwo better. Ndanakorwo ngĩ-rescue ciana citarathiĩ na magũrũ cigĩtwara, ndana-rescue ciana citakwaria cikaria. Maũndũ macio ndathomaga Bible-inĩ ndiamonete, no rĩu nona nĩ ndĩrama experience, koguo nĩ ngenaga mũno kuona mwana ũtangĩahotire nginya gwĩtwara kĩoro, ũmũthĩ to gwĩtwara kĩoro nginya ena ka skill arahota gwĩka atĩa, kwĩĩkĩra, angĩhota gũthũkũma nako. Ithuothe ũndũ ũrĩa ũngĩ ndadiscover nĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo arathimĩte o mũndũ na kĩheo. Nginya ndĩrona mũndũ athinĩkanĩtio kana ahana ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene nginya street-inĩ, kana mũndũ akemena nĩ ũndũ wa maybe ciugo anaigua, mũndũ ũcio nĩ arĩ mbegũ, tondũ ithuothe twĩ mbegũ ya Ngai, na mũngĩ concentrate na mbegũ ĩyo mũndũ ũcio nĩ improvaga. Na koguo ingiuga
kikeno gĩakwa kĩnene nĩ andũ arĩa magereire moko-inĩ maya na magateithĩka, na ngacoka ngona lives icio ciothe cingĩathire kuko nĩ ndagire gwĩtĩka, korwo ndiathikĩrĩirie mũgambo wa Ngai nyanjie gwĩciria ũrĩa andũ maranjigĩrĩra igenyo, maũndũ marĩa mothe ndĩragerera, andũ aya othe mateithĩkĩire gũkorwo nĩ ndetĩkĩrire gũthikĩrĩria mũgambo mangĩrĩkũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno, na ngona atĩrĩrĩ niĩ eke njikare haha njigwe thikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Wĩra wa gũtungatĩra ciana cia ngoriai hamwe na iria ikoragwo na mawathe ti andũ aingĩ makoragwo na ngoro ta ya Martha. Nĩ ũtungata ũbataranagia mũndũ kwĩrutĩra na kũrũgama ithenya-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciana iria ikoragwo ithutukanĩtio nĩ ciatungatĩrwo o ta ciana iria ingĩ itarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Gũkũ nĩ tũtungataga andũ aingĩ mũno, tiga aya maikaraga gũkũ 20 ndiaga makĩria 25 because nĩgetha hote ku manage good care, no arĩa makoragwo kũu nja nĩ andũ 183. Ũngĩtara andũ acio othe nĩ marĩaga, nĩ manyuaga, makaya nĩ mathikagĩrĩria, mabatara maybe mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire nĩ abatara gũthambio nĩ kuorganize ũhoro ũcio wothe, andũ arĩa marabatara gũthikĩrĩria, andũ arĩa marabatara kũheo irio, andũ arĩa marabatara gũtungatwo na maũtungata matiganĩte. Andũ acio hihi maga no twage kũmekĩra maũndũ manene, no ũkorwo hena mahandũ mangĩhũra thimũ mearie gũtari niĩ ũkai nĩ ngũbutha, niĩ ũkai nĩ ngwĩka. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, na njiguaga ngenete nĩ kwĩhokeka na kwĩhokerwo nĩ Ngai, ũndũ ũngĩakorirwo hihi ingĩonire tarĩ ũndũ mũritũ mũno. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩrire ndagire ndĩ haha ndoma, ũndũ ũcio nĩ wahũthire tondũ mũndũ ũrĩa aini kĩrĩko gĩakwa na Ngai nĩ ahingagia. Na ngacoka ngona ciana iria cianathoma nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩereire gũkũ, he arĩa mathiaga nja na he arĩa matangĩkĩo hihi macukuru tũkĩanjia that service nĩtaga social integration rehabilitation and innovation center. Ũgaikora atĩ mwana ũtangĩahotire kuoya guoko iyu nĩ ũndũ wa therapy. Ũngĩrora ũguo nĩ tũinvestite mũno na therapy, twĩna kwa physiotherapy, twĩna kwa occupation, ũngĩrora nginya sandpit na trampoline, ũngĩrora the dark room. Nĩ ũndũ therapy nĩ as basic ta irio thĩinĩ wa kũrera mũndũ ina disability, na koguo maya nĩ maũndũ marĩa matũteithagia biũ gũtransition andũ mena mawathe. Na nĩngenagĩra Ngai mũno tondũ ndoraga ngarigwo njĩhokeire nĩkĩ, ona ndambire kũhe tests niĩ akĩnjĩhokera ngona Ngai nĩ anyendete mũno, ngwĩciria nĩ andorire akĩona ngaigua ndĩ mwende nĩ Ngai. Rĩu ona wendetwo nĩ Ngai no ona everything else doesn't matter. Nĩ ku maintain relationship ĩyo yaku na Ngai nĩgetha andũ aingĩ matuĩke a gũteithĩka. No keneire Ngai tondũ nĩ ndambĩte kũria Ngai kĩũria ciakwa cirerwo nũ. You know, urakararia mũgambo karigo urenda atĩa Ngai na niĩ rĩ maya nĩ ngũhota nĩ hotete akwa nĩgetha hote nĩ ũrona nĩ ũraforce ũguo, no rĩu ũmũthĩ ũguo kũrora atĩ icio nĩ ciana ciothe cituĩkĩte ng'ima. My last born nĩ 21 na rĩu ngona atĩrĩrĩ Ngai nĩ andathimĩte tondũ gũtirĩ wa stopire cukuru, Ngai no marathimĩte na njĩra ciao cia mwanya na akakena. Na kiu no ũndũ wa kũgocera Ngai tondũ no ndamũririe kĩũria ici wanjĩhokera rĩ yakwa makorerwo nona no Ngai nĩ aheire chance ya gũkorwo atĩ ona ku embrace gũkorwo embrace ciana ici thĩinĩ wa family yakwa rĩ ti atĩ nĩ ndĩmwega tondũ ndĩ mũtumia ũtarĩ angĩ, no ona ndaheirwo mũthuri akĩalainwo na ũhoro ũrĩkũ ũcio tondũ korwo nĩ kwĩigĩrĩra mĩaka ĩyo yothe mpaka 13 tiĩrĩ nĩ angĩanjĩtie kũhe stress kana kũnjĩka matharau, but nona rĩu ĩyo support yake ĩyo nĩ godly, ona ti horo nani nĩ horo wa gũkorwo twalainĩ tondũ nĩngenaga mũno nĩ kuona mĩtũrĩre ĩrĩa yothe na nginya rĩu ĩyo ĩrenderea. Rĩu nĩ mwana ũcio akorwo arehwo rĩu ũgakora ĩyo nĩ mĩtũrĩre nĩ destinies cirathondekeka, no ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio akũra atuĩka family man kana atuĩka family woman, imagine atĩrĩ nayo generation yake rĩ ĩkũrĩra o kawega karĩa kamwe gagũkorwo atĩ nĩ wamũtungatire agĩthiĩ na magũrũ, nĩ wamũtungatire akĩgĩa na skill gake, nĩ wamũtungatire akĩhota kwaria, nona
koguo we are not tutiramirora o haha turamirora nginya generations to come ukaigwa iyo ni impact nene muno na ngacokeria Ngai ngatho. Mohoro-inĩ ma Kĩheo TV Ngetika Agatha Wairimu.